Thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ ĩigĩte keheri-inĩ ciringi mirioni 15 iria ikũhũthĩka mĩhang'o-inĩ ya waki wa ndaraca ĩrĩa ĩkũnyitithania wadi ya Wendani na Gĩthũrai. Mĩhang'o ya waki wa ndaraca ĩno ĩtanyĩtwo kuoya ihinda rĩa mĩeri 4 na kũnyihia thabarĩ ndaya iria makĩria ma andũ 50,000 mathiũrũrũkaga nĩguo kũringa mĩrĩmo ya wadi ici cierĩ. Tunashukuru sababu hii daraja itatuwezesha mkubwa kwa mdogo, hata wale wachiwezi kwa kuvuka hapa, aidha kwenda hospitali au kurudi kwa nyumba. Magari zikipitana tu hivi haiwezi ikapitana, moja ikitoka ile side na ile ingine ikitoka ile side haiwezi ikapita. So aka kadaraja ketu ni kadogo sana. Kũringana na gavana Kimani Wamatangi, mũingĩ nĩ ũkwehererio mĩhĩnga ĩrĩa maratũnganaga nayo miumagarĩre-inĩ yao, akiuga waki ũyũ nĩ ũkũrehe ũthii wa na mbere ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia biacara itiganĩte. Daraja pana ambaye gari inaweza kupita bila wasiwasi na daraja yenye imeshika mzuri ndio tunataka ifanyike hapo. Kwa hivyo kutoka kesho kazi inaanza. Wamatangi nĩ augĩte waki ũyũ nĩ ũkũrĩkĩrĩra ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩrĩ bũrũri wĩrĩgĩrĩire mbura ya El Nino. Aikari a mĩena ĩno nĩ matũgĩrĩtie waki ũyũ makiuga rĩu matirĩgiĩkaga thabarĩ-inĩ ciao. Kuja hapa mpaka saa 8 ya usiku kurescue watu, lakini leo najua kutakuwa na mwamko mpya. Leo tukitoka hapa, watu wa Bosnia najua maisha itakuwa venye inakuanga kukinyesha. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.